Nĩ ngatho gakwamũkĩra mwena wa studio toguo arĩkia gũtarĩria nĩ matwĩ kaunti namba 20 gũkũ nĩ kaunti ya Kirinyaga, na kũrĩa tũgũthiĩ na mbere kũririkanwo atĩ ĩno nĩ kaunti imwe iria irakoretwo ikiuma rũtha, na rĩu nĩ marĩkĩtie gũcokereria wĩra o cikaro-inĩ cia mbunge nĩgetha kwarĩrĩria mĩtaratara yothe na mawatho mothe magomainie na magomainie na ũhoro wĩgiĩ ũramati wa mbunge na kaunti ng'ima. Na tũkorwo tũkĩnyitanĩra na amwe a MCA makorwo magĩtarĩria matwĩre kũringana nao thutha wa gũkorwo mathiĩte recess kana gũkorwo mathiĩte kũhurũka makorwo magĩtanya kĩ na gũkoragwo gũgĩthiĩ atĩa na mbere kĩwatho. Mheshimiwa twanjie marĩtwa. Asante. Niĩ njĩtagwo MCA Moses Waziri, ni MCA wa Kanyakine Ward, na nĩtũcokete bunge mũthenya wa iyo on Monday, na twacoka bunge nĩtũrabĩtũkirie budget the other week. We tũrabĩtũkia budget ya billion 7.9 billion mũgwanja turuma kenda. Tũranengera governor na nĩgetha governor akorwo agĩcutithia wĩra. Tũkorwo tũkĩona development gũkũ thĩinĩ wa macinani tondũ mwaka ũyũ wothe tũtionete kĩndũ na kĩmwe thĩinĩ wa ward, tũtionete barabara ithondeke, tũthondekeire andũ maboda tũthondekete thoko. Rĩu tũkorwo tũkĩrora maũndũ acio mothe na nĩgetha tũkorwo tũkĩona maendeleo macinani. Ũndũ wa mbere ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ macio mothe kama mathire mothe no kĩndũ gĩtwo bursary, no bursary ciana ciothe cia thukuru cia Kirinyaga ciothe ciĩ mũciĩ, especially ciana ici cithiaga thukuru cia day ciothe ciĩ mũciĩ nĩ ũndũ wa bursary nĩ coki kwĩ MCA. Ndĩroria ngavana wa igũrũ tafadhali, wari na COB na wari na president, na nĩgetha bursary yothe ĩkorwo ĩgĩcoka macinani, MCA acokerio bursary, ciana citũ icoke thukuru. Kuma bursary yambĩrĩirie mwaka wa 2013, mwaka ũyũ nĩguo wa mbere kwaga bursary twĩ mweri wa kerĩ going to March, na ciana ciothe ciĩ mũciĩ. Tũroria atĩrĩrĩ, mbeca cia bursary ciĩ thĩinĩ wa budget, ciana ici tũkaheo bursary ketha ciana ici itoke thukuru. Maya nĩ maũndũ mamwe marĩa mũkorwo mũkĩarĩrĩria gĩikaro-inĩ. Exactly, nĩ twarĩrĩria tukaria na governor tukathondeka budget ĩ sawa ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Kwĩna maũndũ mangĩ maingĩ cio tũgakorwo tũkĩrora, kwĩna maũndũ twĩkĩte budget-inĩ thĩinĩ wa program cia maĩ, program cia barabara nĩ njũru mũno, na maũndũ mangĩ maingĩ mũno. Nĩ tũkorwo tũkĩrekererio mbeca tondũ mwaka ũyũ wothe watigaria mĩeri ĩna ũkorwo ũgĩthira, na thĩinĩ wa ward gũtirĩ kĩndũ kĩmwe kĩroneka thaa ici as we talk right now. Reke tũnyitanĩre na mheshimiwa wa Kĩrũgũya nake akorwo agĩtwarĩria mũbango wake nĩ ũrĩkũ rĩu bunge cokereirie cikaro ciake na gũkorwo gũgĩthiĩ atĩa kũringana na ũrĩa maũndũ makoretwo magĩbangwo. Twanjie mũrĩtwa mheshimiwa. Njĩtagwo Eric Muchina, nĩ niĩ MCA wa Kĩrũgũya Ward. Reke tuge tondũ nĩ tũracokereirie cikaro cia mbunge, twĩna matanya manene mũno tondũ nĩ tũronire ona mbunge nene nĩ ĩracokereirie, no tũrakĩonire kũrakĩrĩ na mathogothogo kũu mbunge mekũmenya ũrĩa megwĩka. No of importance kũrĩa tũwakiricaga korwo nĩ gũkũ Kirinyaga County, nĩ tũkwenda kuona maũndũ magĩkĩka na twĩre thirikari nene ĩtũmage mbeca on time, tigũcerithagĩria mbeca tondũ ta rĩu ũguo gwa Kĩgweto mbeca cia ward based nĩ njerere mũno. Na ngwambĩrĩria na mathĩna marĩa me Kĩrũgũya. Nĩ tũĩ twĩna thoko ya nguo ĩrĩa ĩgũkũ taũni na nĩ thoko ikaraga ũru mũno, ĩgitĩtwo na maratathi, yakĩtwo ũru, ona kurĩte banaga kiugũ kĩa ng'ombe. Na rĩrĩa twarĩ Mombasa nĩ nderire ngavana bebata thoko ĩyo yake na agĩpromise nĩ gwakwo, na akiuga nĩ ekũmĩkĩra mbeca, na twacokereria nĩ aratũmire timu yake na ĩroka kũu thoko na ĩrathima. Ndĩrerwo nĩ andũ kũu nĩ marathimire na no twetereire ngavana bau nĩ ngũmwĩra nĩ twetereire tondũ rĩu kwĩranĩra tondũ already nĩ eranĩire kaũndũ kau. Ũcio arĩguo uge wa Njumbe kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa makorwo magĩtarĩria thutha wa rũtha makorwo magĩtanya kĩ ũthii wa na mbere na mĩtaratara ĩrĩa yothe makorwo makĩenda ĩkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo, makiuga atĩ kĩgĩna kĩa bursary nĩ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa magũkorwo magĩthingata, kuona atĩ nĩ ĩkoretwo na ngucanio hana harĩa. Harũni Hainoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ngĩcokia mwaro mwena wa studio njĩtagwo Boni wa Thuku.